Mibango ya kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ ngũrani ma kaunti ya Laikipia no ĩrathiĩ na mbere, na thirikari yugĩte atĩ ĩmwe ya mibango iria ikoretwo ĩrũgamĩte kumana na ũhagũku wa ũgitĩri nĩ icokereirie. Gĩthomo kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ rũmwe rwa honge iria ikoretwo igĩtharara nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri, no rĩu thirikari yugĩte kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana, na koguo thukuru ciothe iria ikoretwo ihinge nĩ ikahingũrwo kiumia gĩũkĩte. And we want to assure our kids, our parents, that the security have been restored and the kids need to go back to school. Commissioner wa kaunti ya Laikipia nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ aciari arĩa makagonderera gũtwara ciana thukuru kiumia-inĩ gĩũkĩte. They have no good reason at all kukosa kwenda shule. Kwa hivyo twende tufungue mashule na watoto wetu warudi shule. Ihinda-inĩ rĩu arutani morĩtio mekĩrĩre gũthomithia arutwo bata wa ũrũmwe na thayũ, kuona gĩthomo gĩkĩ kĩahota gũteithia kũgacĩrithia thayũ thĩinĩ wa icigo itiganĩte. Wa Jerometa wa Sharei, Inooro TV.